macio rĩu no mahũthĩrwo against you acio rĩu nao mena mũrĩ angĩkorwo he handũ wa marangare ngire twararĩ rĩrĩa warĩ na mũrĩ rĩu ũkĩmenya atĩrĩrĩ nao rĩrĩa makamoya rĩ they are at liberty gwĩka o ũrĩa mangĩhota gwĩka tondũ merĩhĩrio nao maigue tondũ nĩo mekuo gwa kahinda karĩkũ gwa kahinda kau tũtinoiga ũndũ ithuĩ nĩ wega kũmenya guo tondũ bũrũri ũyũ kuma oro tene rĩ wĩigĩrĩrĩki wakuga we nĩ ũhetwo mũtongoria rĩ either nĩ wodi MCA nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge MP either nĩ mũtumia mũrũgamĩrĩri women rep either nĩ governor kana senator manyita no heo kanya kau wacio mĩhũthĩro gũtagĩrĩire ona kana waziri kana PS kana gĩtuĩke werĩ wĩhani wĩna mahinya tarũ he gĩturwa kĩ hinya mũno handũ harĩkũ tondũ gũtirĩ ũtũraga he gĩturwa kĩ hinya mũno gĩtagwo gĩa PS wa security nĩ gĩturwa gĩtigĩrĩtwo mũno mũndũ ũrĩa wĩna mahinya ma gĩturwa kĩu aranga handũ rĩ no nginya thĩ inaine rĩrĩa egĩtĩ-inĩ kĩu aura ĩni nona thaa ici rĩ maũndũ marĩa mara mawabici-inĩ rĩ tondũ nĩnjũkaga Saturday nĩnjũkaga magathĩti kũmuramura magazeti ndũmĩrĩri ngoretwo ngĩũka rĩ nĩ mũthũngũ ũrakũngirio exactly wĩ wara na mĩikara aratunywo mbeca ũkĩhũrĩrwo Get Harambee House wabici ĩrĩa ĩkoragwo ĩhaũcĩte office of the president ugacoka na tuka mũndũ okire mũigithie hau no hahũrĩrwo Ngeta atunywo 60 na ici 60 rĩ nĩ harĩa ohega ciarĩ igana ciarĩ hakuhĩ igana rĩu rĩ hinya rĩ mahinya no wega nĩguo tũraiga rĩ nĩguo tũrahunjia gĩthomo rĩ nĩ kabica ke haha tũrona tũtikuga nĩ kaũ wega nĩ atĩ andũ matirakĩona tondũ tũtikĩrĩ TV-inĩ mahinya rĩrĩa wĩna mo rĩ no nĩ ingĩhoya ribari rĩ ndũngĩgĩa tũmahinya handũ tuĩka mũndũ mwĩnyihia mũndũ mwendia andũ ona to kĩrĩa ona to mahinya macio tũraria ho no ona to makarĩndĩ makarĩndĩ ũyũ hũthĩra microphone ĩyo Ruthu nyina wa Muthoni Ruthu ahũthĩre microphone ĩyo wega tondũ rĩu ena mahinya macio wĩ handũ hau exactly nĩ hahokera ũngĩaikarĩre aikarĩra hau rĩ nake rĩ ũrĩa wekaga rĩ koguo nĩ wega mahinya marĩa mũndũ ahetwo me manini kana me maingĩ mahũthĩre na njĩra ya gĩtĩo na njĩra ya kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ wega in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. That's now and forevermore. Well, athũkia rĩ bure nĩ tufa wa mathako na nĩ hiria kinya indo rĩngĩ rĩga nĩgetha tũgũthũke wantu moja oginya kũrĩ haru-inĩ citũ nĩgetha tuona ciana ciatumeire gari kondo mana gwĩtingũri haru-inĩ mwanya mwanya na karibu tũrathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wĩgiĩ timu ya Harambee Stars tũrathiĩ na mbere na meharĩria mayo mbere ya yumagarĩte rũrete kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rwanda kũrĩa gũkorwo gĩna meharĩria kana gũkorwo gĩthaka ngucanio cia kĩũrata iria megũkorwo magĩthaka na bũrũri-inĩ ũcio na kochi wa timu ĩno nĩwe Ben Makathe augĩte timu ĩno nginya ĩrĩhĩrie gũkorwo makĩringwo mwaka mũthiru nĩ timu ya Senegal gũkũ makĩharĩria gũthaka ngucanio cia kĩũrata bũrũri-inĩ ũcio wa Rwanda. Obviously the last game that wasn't Kenya. Okay, we were up a good reflection on the team, on the players, but it is football. Makathe haugite nĩ ũrĩa megũkorwo magĩka nĩ kũrigĩrĩria gũkorwo makĩhotwo ta ũrĩa mekirwo. We didn't have to play if we didn't wanted to because we were supposed to play against Madagascar and Comoros, and then it changed again to Equatorial Guinea and Madagascar, and then it changed again to
Equatorial Guinea 2 matches, and then a week before the tournament starts, you told you play Senegal. So then it was completely out of myself, hands, the technical team and the team, but we honored the fixture, and yeah, we got a taste of real international football. So I think from that mistake, you don't want to experiment again with Kenya heri thiini wa gikundi kimwe na timu ya Rwanda, Grenada na Odoma na Estonia, thiini ya timu ya Tanzania, Aruba na Liechtenstein na Odoma na Makau makakorwo mari thiini wa gikundi gya kiri thiini wa mbĩtĩka icio iri gukorwo kiambiria kimini giki kure bũrũri-inĩ wa Rwanda. Na rĩu tũthiĩ thiini wa mbĩtĩka icecagi-inĩ kuria mbĩtĩka cia FKF Gĩthũngũri Sub-County League irathi na mbere na gukorwo ikigĩa na cama na ikamata wega ta thubu wa marenge kuria itumĩte nginya coach wa timu ya Gathirũ-inĩ wĩtagwo Njoro aireta thaburia ya kuruga ngimano ya timu yake onetio ngwacio gwikira negeta mayo na gukorwo makirumio na nguru mwa kibugo igithima igitiga timu ya Gatine kidungata wa Rubuthu na nguru ithatu gwa kibugo. Golden Stars makihanda na kibugo na timu ya Karatina United. Brotherhood ikimeria ta dawa ya minyo timu ya Karia na nguru igiri kwemwe. Kaba ikihama kamondo nginye igikorwo ikiaga huhirio na nguru ithatu gwa kibugo. Thuita ikiona nduma muthenya rundu wa marigirwo ruhirwa Bishon timu ya Miguta na nguru mwa kibugo. Kaida karia timu ya Mujeme yatigereria Githu ikiruma data eno yameretie kiengere na nguru igiri gwa kibugo. Gukuti muthake kana urundumeire ndumiri cietagwo Sugu wa mwandiki kuma Nyandoma anajira ati nio maigirire kiharo negetha gutigithukania ngucanio ya Lucky Stars mare mandetwo na timu ya Githiga na nguru ithatu gwa ithatu. Na modu haruini ni bamba moto sana jitakora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Tauro o yothe no nginya turore ngora ni iriku. Amu kuri tauro itigaga mundu na butha, riu ndiraria uhoro wa mwiri uyu ungi ugathiaga ugekora ni wagethera ni wethamba no wehaka maguta no mburi uronura ngothi-ini yaku. Angikorwo yo niwe gukenirie wathie thoko ri kana wagura wakora ni hana uguo ri ndureke tauro yo yambe hurwe kiumithagio kinya hindi ria mburi icio igakorwo igitiga gukorwo iriho igatiga gutigwo ngothi-ini yaku karigaga ni thina uriku winaguo wa ngothi. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Tigane kwihuria ni ingiathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagirira bei. Njitagwo Ben Githae na ndirathikiriria wa Karinde wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tugithiririka thiini wa Inooro FM. Inooro shesheni hakuhe nawe. Moko mewira-ini matume thiini wa thiririka. Amire yari kwa kuri atiriri no sio tare akiri na igeto tukiga atiriri ne baba Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ andukane mamenya ndĩrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩ amba wenderio Ithithi gakenga tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere wa Karinde wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gikonyore. Wa Karinde araira nginya mahoya. Matatoini no msiriri, thoko-ini no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume, ndirathikiriria tabarĩra ya thiririka na wa Karinde na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthi na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mũtararĩko ũrĩa ũtũraga o ta wendo wa maitũ no wa Starsoft Water Lily Sensations njerũ ĩrĩa yongereirwo mũtararĩko mwega maita mana rĩu. Wĩgwatĩre sachet yaku ya Starsoft Water Lily Sensations ũmũthĩ na ciringi 20 tu.
matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Othe kuma kuria gwito rwarekana Nyeri County etagwo Katempa rwetagwo tigana na nie thaa ithano muthikiririe handite wega na ndeka 22 refari toka hapa igwa uragira atakwa ukahorera patima muthikiriria twaingira thiini wa ikereka ria keri ria githaa giathiririka umuthi ni Tuesday na Tuesday kama kawaida ukoragwo ni munya wa kuingira cukuru tuwitaga Learning Tuesday uguo ni kuga thutha wa kahinda gatari kuraya tuko tundaitari thiini wa studio na brenda ya team ya online na Facebook ito Inoro FM team ya YouTube Inoro FM TikTok Inoro FM ko guothe tugagathiuka twika murata witu to uguo 222 989
unakuwa ni mwena wa SMS na ikono kunyeta mwena ucio. Asante sana na timu ege ikareta silent listeners mudo dararia moko make no wira mararuta na mamatu makoro mari thiini wa Inoro aikore mwe wao. Asante sana dereva itiganete shikirire athi ao Inoro FM dereva cia Muna Sako wasalimika sana dereva cia Karobu tu wasamageitheke sana aikoro we thiini wa Kakose dereva gwikirire Inoro geitheka sana Transnomics Sako wasalimike sana 4NTE 2NK Sako Imani Shato imageitheke muno Kagumo Travelers iria ihuthagirwo ni makungu Kagumo Travelers iria okada cio nduka ngimuthikagiriria wa Karindi na ni botu twarithia muno andu mathekete ngari-ini andu akono gwetagwo Kegumo ni Kegumo ti Kagumo Kegumo Travelers Kagumo Nyeri Kegumo Murang'a so andu a Kegumo mageitheke sana na andu nginya kondo gwetagwo Kangari ona andu amareira mageitheke muno Ikino Ting'ang'a Nairobi nekore ruti eo Yota ne rivari ti mwega kugithia maundu guku Ikino Ting'ang'a Nairobi ai mati maeni nekore maeni nekore Ikino Ting'ang'a Nairobi ekuagira haria kaka eta gwate haria utisi ngari ciandikitwo atia maeni Mariuma ana nikore ruti teo kana no maramari waku teo mani waidi ashirika idi masoke maigue teo mani wa wake ana ate kwenda Sako ruti ya Ikino Ting'ang'a Nairobi no menye mundu oyaga namba cia mbere uyu gacinyitithania igatuika ritwa igu ate igatuika riu ni kiria so woe tusigeta kiria ai na woe t na woe n ndu ukiongerera nigetha iteke igweteke Asante sana Maiko wa gazeti urauga na Muga Sako ile mitambo-ini wasalimika sana Brayo kutoka Shamata urauga tugethie mami wanyu good morning hina shi Kiregero wa represented etagwo Martin Heri wa Kiregero Subukia. Asante sana refarini wa gaithio muno ne Pau admin na Stepa GFC seniors wamesalimia refari mwenyewe sana ageitheke sana mere gake abu ne gakugeithia arauga metiunda mena muthuri wake wetagwo Paula Kioko na ciana cia Shine Tabitha na Asheba Kingo wako ndani sana mere kaja fini gathire ku mere kaja fini gatirigete gutwandikira ndikerigite season ino yayo javini andu matiekaga ati muno atikoragwo me active muno bad nikageithike sana riu tha ici kena ngamu haria kari na muikari wa Tetu Nyeri ageithike ni heo kuri muno javini tha ici riu guo mundu ena Legi Womas na Busuri tha ici andu othe javini ndungikura na soja na mutumia waku muthuri o mundu ena ngamu na Legi Woma na Busuri ni baridi ni baridi na keikiria kiria itagwo tena ciana nyingi ni kuri ciana nyingi ni javini utakikora mundu wina twana twiri javini ni mugeni o mucio ati wina twana kanikio kwanyu kuri na ciana nyingi uguo kamonde ya gwito gutakire ciana nyingi muri igana mugwanja ciana mugwanja gwito igithua kireithio tutari na ciana nyingi so javini ukoragwo guciara ni tuguo ukoraga 12 15 kenda ni vendi tondu ni kurire uma thie wira ndunathie tumia ndanathi mugunda ng'ang'a wanja wage kiri na tuna kou igogwe turumaniriire we tha icio kiri ga kenda kwanja we wa Karindi
kuria gubataraga kure mbura ta riu thaa ici uguo ai no kuria gutibataraga ati mukwate ni mwikarire thi mukiuga ati tukagia kamwe haha tukagia twana tutatu miario ni ukae gatuo to ni mbura wetha irabatara enjoy ni manyuaga muno ni undu wa heho ni nyuagwo no riu kirabu gitiagaga njiko na gitiagaga thamos na jagi riu wagura mucuba waku ndungiunyua direct wamba gukio mai-ini mahiu na ngai uria turamuoyo okorwo ni ndiraendania ruthi kirabu ki haria gitagwo HQ Davine manyuaga atia o metha ndiagaga thamos metha ndiagaga na thu na aria ni motaga mwaki ongikwira kirabu ugande aria mogwo Javine gutiaga njiko ona nduka-ini okorwo ni nduka wigite ndungiaga kanjiko na okorwo ni kunyua uranyua wigirwo njiko hau kirabu ni kiaga customer ni kwaga njiko gutire fridge ya kuiga ati kuja baridi Javine atiga Javine atethi ate wegorithia fridge ate akoiga ki atetia baridi Javine ona urugite irio ukienda itinda rucio utaragibatara gwika undu na kuiga ate wikia freezer-ini icio kire freezer yo nyene nona irio ciena thubu wakarende wekira irio thubu wega ciikarari cihana cinyitanaga ciothe ni kaici irio Javine no uria thiku inya ina itithuke ina ungiona irio ciathuka Javine umenye ciena wiki ina itagwo wetha natuo twana twana haura nikio mati marokira thaiti no inoro patane inoro ha patane ara meto-ini yoriri Javine mario toro no na patane meto-ini yoriri ara eni urathie ku thia kumokero uka ajoki ndogo kwana thaisi patane radio iranyita inoro igwa meto-ini ori uguo aiya ikenda ni yakinya ndahuta potia kuria uka wakora atiriri gaka kangi gutanaura ri mwari na kana ka mieri 7 nikarongaga riu mbura yoka ya muthogothania mitwe ya muthogothania muhurithania ikinina kagikinya mwaka na nuthu ri gaka kangi ciarwo kangi ni gaciarwo ukara muciarie na ciana okirathie okirathi kwena mwana kuma play group ginya 8 PP1 PP2 grade 1 gweta no mucemanio wa 4 muciari no kinyathi gweta no wa 8 no kinyathi riu mwarimu ni athiaga ginya akaohera muciari ngamwira tiga utindo ugiuka to ni ugoka wa 8 itho tiare ciana nyingi no na itho tutingiageire tondu riu na baba ni athiaga Tanzania tutingiageire ati unduire witu reke tucokie rwe mukaro iukia ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu Gikuyu oi na wereke nguire ici cia mundu aria murenga wa nyina wathira akue cia tuthura nderetie muno mekuga atia maroiga atiriri githe indo itiagayagwo na uria mundu aciararukite aja ari mutumia niguo ciagayagwo na nyumba na ithaku kanaka one na nikio mwana abatie kuhe nyina gitio tondu amucarie mugunda gwa ithe akiri niguo tondu ngiananire mwana ri guthoguo ri no nginya wingatwo tondu wakire matharau niguo ni twirigite kwaria ciĩgie marikai no kinjira oro baci ni obaci kana ni obai
Acha. Twaigire obaci na tukiwatigire karinga riu tutokuririe ndigiriri riu ri ona ndikwenda guthi hari ndigiriri nigetha marika maya moke urokinjira atiriri nigetha gukaririkanika ndi undu uria wari kuona rika aria mari kuo undu muno ukihanika ni hari no tiganu wa rika ria kahiu na rika ria itekumenya ni ria ki hindi o matiaruaga aya acha matie marua ni tuguthie githe tuyakinya kuria kahiu gokire ri ni tuguthianga gikuga turaki mukumbu gitiaruaga aya ndoherwo riro kiroikarania nakio makiuga nĩ magĩcorithanio nĩgetha magĩtuĩke amwe na ningĩ nĩgetha mahiũ mao tondũ nĩ matukanĩte mbere ya mamenyane makĩona nĩ marĩgũrana nĩo hokire rĩu makĩrue nĩgetha marua magĩtuĩke arume gĩtiarua tena gĩkuũ gĩtiĩ kũrua ndiki acha yũkeni werwo rega ũguo ũndũ tuoka haha nĩ gwĩtua tũretua atĩ ũguo nĩguo ũcio nĩguo ũndũire wa mũgĩkũyũ kuma tene na tene agu na mbere yao nĩ kũrerwo areheirwo gikuyu atũraga ũguo arĩ mũkumbu ndũĩ mũndũ tũheaga ndeto tũkona taratingiara na nĩ akĩrĩgĩte kũhurũka nĩ mũrũ wa Jaramogi onake history rĩ nĩambĩrĩire ti kau andũ acio rĩ athĩrĩrĩkagia kũrĩa o maumĩte marĩ njeruũ ĩ kuma Southern Sudan tukome mĩrongo marũrũkĩte na rũĩ rwa Nile magĩtegaga thamaki onawe ndũrĩ kau niĩ history rĩ kwĩraga mwarimũ wetagwo Mũra ndongo wetagwo Kĩmani wa Mbethi ndongo wetagwo Gĩceha athuri acio mathomithĩtie history wega oka kĩrathi akaiga njũkĩrehe andũ ũrĩa kũrarĩira na iro rũcio rũrutwo rĩ njamba twĩtaga njimanga kana chips ĩraheana mũndũ ũna history ndarĩ kau niĩ na nĩ ndĩmĩenda tondũ ngwĩraga atĩrĩrĩ history rĩ nĩ ũndũ ũtangĩcenjia na wadu wa science rĩ nĩ mokaga na formula njerũ ũndũ mwĩkire wa maũndũ mwerũ ũrĩa we ũraugĩte ndeko no ndonire gĩkĩ rĩ nake agakwĩra rĩu nani ndakĩgema wakinya haha nĩho ndĩrakĩgemeire ndĩrona ũndũ ũngĩ no history kana maũndũ marĩa manahanĩka na hau kabere matũraga nĩ mahanĩkire tondũ na mwarimũ ũcio kagatũria what is history it is the story of the things that happened long ago mũthuri ũgwĩtwo Kĩmani wa Mbethi mena mũndũ wetagwo Kabeto akome thayũ rĩ budget gĩtatathaga na iyo ire niĩ ndambĩtaũka ta gĩtheri kĩa ndoe nĩguo ni na ndĩrariga nĩona ũmũthĩ ariga gũthoma gwoki mũbuko mamwe twathoma twĩ primary gũkwĩra kabuku gwa kabuku na ũrĩa twaigaga nĩguo na ngũcia history no tũrakĩaria gũkũ nĩyo ndiamenyaga goka kwa indoro tũkaririkania aikari na atũri a bũrũri wa Gĩkũyũ kana arĩa moĩ rũthiomi rũrũ arĩa nĩ agĩkũ makamenya ũrĩa gwatũragwo nĩ ta gũthoma ithe ndũĩ ibuku na rĩu nĩ rĩrathomwo ũkarĩthikĩrĩria thengia ya gũthoma rĩrĩa tũthomaga na maitho ĩni no nginya ũthome na ũthikĩrĩrie tondũ rĩ ũrakenda kũnyitana ũkona ũtahĩkĩra ciana maũndũ ma Kenyatta wa Mũigai maũndũ ma Kĩmathi maũndũ ma General Ciacio marĩ kuo to wathikagwo mũthenya ũngĩ maũndũ marĩa marĩ kuo na mekuo ona mũthuri ũyũ wĩ gũkũ ũyũ witũ Moisa Macharia rĩ history akĩmĩũĩ mũno nake nĩ ameine ndanakĩigua akĩaria ngĩmũthikĩrĩria wega biũ ngĩkena mũno kwanja ndeto cia mĩgũnda rĩ Dr. Macharia na history cia mĩgũnda ũrĩa thirikari ya Mũngeretha yetirio kanyamũ nĩgetha mĩgũnda ĩcokerio ene rĩ nĩ kũgũrwo yagũragwo ni ndamũiguire hĩndĩ kwarĩ na mbĩtĩka gũkĩrerwo atĩ mbarĩ ya Kenyatta nĩ kũhahatĩria ngaigua onake nĩ arutire wĩra mwena ũcio na nĩ aine ũrĩa mĩgũnda yathire bũrũri ũyũ nĩoĩ ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake gũkwa Inooro FM niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩca mũno kĩroro manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ kairĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kũugirwo ngeminya na waciarwo ngĩgũtua rĩtwa rĩa mami Wairimũ ndĩmuonage kaingĩ na tondũ nĩ ngwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda ũkorĩra thĩ
thayo na ndathimi ciumaga na muciĩ na rĩkorwo waigua ciugo ici thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndandi na wacibuata nĩ ũgeteithia. Gĩkũyũ augire kĩrĩra mwana wakwa nĩ wagathoni nyita wega na ta mũciari ndirĩ hĩndĩ ingĩkira tondũ thĩ no ĩihũire ũgwati ndanetukumania mũno mũno mami nĩguo thome ũgaikara wega rũngĩrĩria mĩthiĩre torĩa ngũkwĩra ndũkanorage mwĩhoko ũyũ ririkana mũno ciugo ici cia ndandi na wacibuata nĩ ũgeteithia. Wambũi wa Nyũtũ mũtongoria wa yuthi Mũrang'a kiugo gĩa bata ikĩenda kĩingĩre meciria-inĩ maku gĩtagwo SHA kwĩ maũndũ ũrĩa na gatarĩ magoro no ũma nĩ atĩ nĩ matũhũ no ngĩaga gwĩkinya rĩmwe ũkamera SHA mamwe no maga gũikia irima ĩtĩkĩra kũnoga na kũhũthĩra hakiri mũico nĩ ũgakena ririkana mũno ciugo ici cia ndandi na wacibuata nĩ ũgeteithia. Maina wayang'iraini clearing and forwarding tukanarua nawe gĩthiaga onarua wĩmenyerie gwetagĩrĩra thĩnĩrĩ magego mĩkinya kahora na nĩ ũgakinya harĩa ũngĩenda andũkane igananie na arata kuona ciara ciaku itiganaine na wahota ũgaceragĩra cũcũ guo ndakaga kiugo gĩa gũgwaka ririkana mũno ciugo ici cia ndandi na wacibuata nĩ ũgeteithia. Kairĩtu gakwa waneneha waitũ ndũkanatuĩke mbũrĩri ndũkanateng'eranie na thĩ na nĩ ũgũtũra maica mega nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia. Kairĩtu gakwa waneneha kaba wĩende we mwene ũmenyere mũno kwĩyaria no thaka mwega nĩ wa ngoro tondũ njuĩrĩ no njuĩrĩ mami onengĩaga kuohwo no yenjwo onengĩaga kuohwo no yenjwo. Kairĩtu gakwa njuĩrĩ no njuĩrĩ onengĩaga kuohwo ndĩgagũthĩnie. Kairĩtu gakwa waneneha nĩũkona maingĩ makũgegie nĩũkona ciana rika rĩaku makĩananga kiugo mbeca raha ndĩrĩ hĩndĩ thiraga menyo na mũrĩo nĩ ũrĩaga menyo na mũrĩo nĩ ũrĩaga. Kairĩtu gakwa waneneha ndũkanathũkie mwĩrĩ waku mũthuri rika rĩakwa mami ũcio ti wendo no akorimũ Ngai nĩakũigĩire manene menyerera hekarũ yake wamwĩhoka ndũkĩrĩa thĩna agakũndeithia nĩ ũgeteithia. Samido kairĩtu gakwa waneneha ndũgakinya handũ ndige amenyerera mwanake ũcio ũtangĩenda gwĩkwo ndũgeke ona tũhĩ no tũrĩ ngoro na ningĩ ndĩakĩtwo na ihiga na ningĩ ndĩakĩtwo na ihiga. Wakweru
ama tuhameke kuma kundu gwitagwo Oljororoka kuu ni Nyandarua County etagwo Samito kana baba nimo rorwetagwo kairetu gakwa good morning ine waitigetie ndagika 16 peke yake ikoro ikihanda thita bali mucio tuginota na Inoro FM kwena jamu itahana jamu kwena jamu yukanyodo wa mbura tondu na Nairobi ni kuraura o wega nie ngioka by the way ndoka na mbura ona we ni joy in fact ni ukonyonagia wi muigo kiria ita wate gofia ni wageithio ni riri ni Gateio Ruguti arauga Kasarani no thayo na kumenderia kuku kienyeji ni amenderia video ni twageithika sana ni wageithio ni Ani Muthande wa Karindi wa Ndeithi wagweta gwitu Mareira Gakira Kangari etagwo Edu wa Gakira ageithike sana onake na tugaithanirie mwena wa Kangari oro ringi we love Murang'a County ona mundu gutuonera Victor Kenothia mugeithie muno amugeithie sana mundu gutuonera Charles Gikuga wa Kariukia mugeithie muno amugeithie sana mundu gutuonera aya Ngige wa Nyamu amugeithie muno ani Ngige wa Nyamu amugeithie muno ndenda kuigua reporters aria uwe ndioyo no mwe mundu gutuigira Simon Igure amugeithie muno Ndukiugia ugo Nyiri ndimoi by the way ona Theuri wa Nyiri ndimui ageithike muno ona Kiarie wa Laikipia ndimui ageithike sana oyo wa Kariku Kajiado etagwo ndojere etagwo wa Kajiado but we love you twari nake kuria india twathite birthday reporters aito the ground tukenaga muno nio mageithike handu mari ni urageithio ni riri yes ni mamu wa Nyambura etagwo mama Karuba kana Teresia Jerry aranjira aratuthikiriria kuria mwena wa Nyandarua ni mutumia ukoretwo agituthikiriria muno arokite kurora mwari mwari tuikaraga nake apartment imwe to aroka aranyona he ni ndiga andu ni manyendete mutumia ucio ri arakanire okuru arokire akai muikaraga na Nyambura kamonda ekwa Karindi ambia gucaria hau ndio mugata nani ngerie tigakirio kiatigire gikonyareku kai watiga Kamonde keha ni wageithike sana kule Nyandarua nika sana ni wageithio ni Dan Wado hata umesalimiwa na Masini ya kugeithia muno na ni wageithio ni riri ni Joseph Kariuki wa Kiarutara ndageithika na ni wageithio ni Muheshka Wanjiko thank you na mundu ungi gwitwo wa Joy Ann ona hena muheshi ungi witagwo riri Muhia ararugama Thika Muhia ararugama agite kia MP mwena wa Thika mundu ukwaria nake amwira ni ageithio ni wa Karindi aretwo Muhia etagwo Mr Muhia ararugama MP mwena wa Thika ararugama na kiama kia DCP kia ground so Mr Muhia ageithike sana na ni wageithio ni mheshimiwa Kongo Smart icio cia Thika ni ngugeithika piu cia Thika no ageithika na ni ndageithika na ngoro ya mukunjufu Muhia ageithika ikariwa Thika ni atugeithirie mheshimiwa ucio gwitwo Muhia sana nake mheshimiwa Kongo Smart ageithike sana ona Koge Investor ni ageithike muno ni ageithike sana Mr Koge na engineer Makada Mzanyaga Gicobia salimike sana Joki Murege haho nake aranjira ngugeithia thank you na mundu gwitwo aya Esther Dunia mwetagwo Andrew Muhia atagwo Andrew Muhia by the way etagwo Andrew Muhia andu ni mamuwe ni maramumenya gathoga wa Njoroge his name is Andrew Muhia gathoga wa Njoroge aranjira tugeithie mamu wa wetagwo nyina wa Gakunyi na mundu ungi gwitwo Jowa Joyane Joseph wa Mathaniki wona mundu ugatiriri hi by that it's true about Javine I am 3 years in marriage I have 3 kids year ivera na ndomurie kana okite nako ati agioka na kamwe auga akoretwo kihiko-ini miaka 3 nena ciana 3 nigu amenyerera muno so o mwaka akaigira kimera make sure gihiko kiu giake gitinakiria miaka 5 tondu giakiria o uria o mwaka yani mwana ndareka gutire kana gake kangiruta wira kau giatiriri niko keregeire kuonga no menya kwina andu aingi muno niko tigithio tigithio
kwena SMS nyingi cia Jabine haha, so many of them, na marauga nima. Marauga tigo sabia urasabia. No ni kuo muci, ndikesabia gwitu, ndikesabia gwitu. Ate ni kweli kabisa Jabine turavanga boshori na gumboots kuhora moya. No ngiona andu makihariria guthie toro. Jabine no ecirie mathie bara. Gethie goi. Gethie gukoma. Tukorate riu mundu na mundu wake marehariria guthie toro. Jabine. Ito tia kiria. No riu mukiria ari hejiko ya kiria gwikagira bedroom rugari. Na jiko bedroom tiari. Edi. Gwikagira bedroom rugari. Rumugacoka riu mugakiambiriria gwĩhumba. Matharaita. Si haregwa maciakwa. Nĩ mũthee. Ĩni. Nĩguo ma. Agekĩra thogithi igĩrĩ. Agekĩra gĩkũbia. Agekĩra magoti ta matatũ. Ono karigwo kana rĩ. Karigwo. Jabine. Na gũtirĩ atĩ Jabine na njara nĩ kũrĩ heho. Ona hĩndĩ ya riũa. Hwaĩ-inĩ wanakinya. Nĩ ũguo nĩ heho no kinya mwĩhu. No ira ndĩrarĩ rĩrĩ. Ndĩrarĩ na gũkũ gĩkambura. Ira ndĩrathire Kikuyu. Ndĩraingĩra handũ haretagwo hideout. Ndĩrathiĩ na gũkũ gĩkambura. Ndĩrathiĩ na kũndũ gwĩtagwo Kamango. Yes, yesterday. In fact ndĩrarealize gwakinya hwaĩ-inĩ kũu nĩ heho kabisa. Heho biũ ngwĩciria gwĩ kĩrĩma-inĩ kana kwĩ handũ igũrũ. Kũrarĩ na heho mũno mũno mũno. Ũrothiĩ Jabine wĩtie mũcuba ũnyue ũguo woka. Ũngĩũmeranĩria na magego. Wamenyeire kũ? Tira ndĩrera. No yarebi rĩu nĩ marĩ arata. Nĩ wainaga. Na nĩ ndaca kũndia inaga kĩrabu. Indo ndiariaraicĩte ndĩ mũini. Nori na potential. Ndainaga nake. Kũu mũndũ ndo wainaga kĩrabu nĩ kamoko. Twetereire ndagĩtarĩ witũ. Na nĩ njũĩ nĩ akorwo agĩũka anytime. Nĩ jamu ĩrĩa ĩ Nairobi. Na ndĩrerwo niko 6 years in marriage. Niko na watoto 8. Basi ni mapacha. Jabine baterete kwa igũrũ mũno. Jabine, nona Jabine. Ndagĩtarĩ ũrĩa mendaga gũthikĩrĩria biũ. Ũkĩte haha. Nĩ ũrĩa ũra discuss family planning. Nĩguo korwo kĩhiko-inĩ mĩaka 6. Ciana ikorwo cia 8 rĩ. Nĩ kuga mahatha nĩ merĩ. Aya angĩ rĩu nĩo merũgamĩtie. Ĩtiguo? Hena mahatha merĩ na erĩ merũgamĩtie. No o mwaka hena kĩmera. Tiagaga. Kwĩ mũtumia ũteyũĩ, Jabine kwĩ mũtumia ũteyũĩ ũhũthũ wake. Ndodo. Nĩ ariganĩirwo ũrĩa akoragwo atarĩ mũritũ. Nĩ ariganĩirwo. Nĩ akoragwo ahana atarĩ mwana, atarĩ mũritũ. Na ti kwenda. So Christmas. Ũkoragwo na kĩmera. Birthday. Ndũĩ ũtarĩ mũritũ. Yani ndũĩ yani ndwariganĩirwo ũrĩa wahanaga rĩrĩ. Ũtarĩ mũritũ. Na Jabine no tarĩ mũru. Lemuru nĩ kũhiũ hanini. Wacha? Lemuru nĩ kũrĩ rĩera rĩegega gũkĩra. Nĩ wacina kwanyu? Rĩu thaici ngari itarakĩona na irio. Niĩ njugaga atĩ kũndũ kũrĩa kũhehu mũno njũĩ nĩ Limuru atĩ ngauga nĩ kũhehu mũno. Jabine nona gũtarĩ mbura nĩ twanagĩrĩria maĩ. To no kũrathuthua? No kũrathuthua. Mũrĩmaga kĩ mũno? Waru. Rĩu gũtirĩ kũrĩmagwo waru. Na macani? Gũtirĩ macani. Matingĩ survive heho. Waru nĩcio mũno na minji na karati. Icio nĩcio cash crop. Na rĩu icio rĩu no nĩ cikũraga na rĩkĩo ona kĩmera gũtirĩ season. Ũrutaga waru. Throughout. Tondũ rĩera nĩ rĩravĩva gũtirĩ handũ tĩrauga atĩ nĩ kwara. Gũtikoragwo. Nĩ ũkaruta waru ũkaigĩrĩra ingĩ. Ũkaruta waru ũkaigĩrĩra ingĩ. Ĩ appetite. Nĩ marĩaga. Na mũndũ wa Jabine atwandĩkĩre by the way 22989 tũkwaya register yanyu ũmũthĩ 22989 mũndũ wĩ Jabine uga hai gwitũ tũtirĩ itherũ ng'aragu kũhũta nĩ heho ti kwenda gwitũ tondũ kwa heha rĩ mũndũ ũĩ kũhũna biũ nĩkuo kũgĩa ũrugarĩ umanaga na ũguo arakora nyũmba ta rĩu ithuĩ gwitũ rĩ natwara igana
twiri mugwanja na riu na baba na ciari na mami acio nä andå kenda acio nä andå kenda wecire twarä ya ngima ya kiro cigana ai kiro 2 itingä må igana må tu kiro 2 karä gå kä rarä ciana niä ndå metwo må tu kiro 2 tondå mami nä athiaga kagambia cia kiro 3 rä andå mä te kiro 2 ndoka ngä rä raga ndawä kagä ra mathabu ngä å ka må tu cio ndoka ngä wä kagä ra mathabu ngaikona maria ngai ona ndåkåna twara kiro 2 cia må tu Javine kiro 2 cia må tu itingä tåiganire andå wa gä thäi eni gä thäi gä a kiro 2 no rä u mami nä amenyete thiri rä u athiaga akagå ra må tu kiro 2 agacoka nyeni-inä rä agekä ra waru rä mwarä ya ngima na gä toero kä ga kä na nginya waru gakima kanini gä toero kä nä guo må håne rä u nä getha må håne kana må karugä rwo ngå njamatå ä ngå njamatå twamä rä aga nginya rä u å kaigua titherå rä u hatirä na ndawa ä ngä ndiramenya nä kä kä å ru na Njabine må ndå rä u ndä na ciana 8 kä hiko-inä kä a mä aka 3 nä mahatha no ngä mona maumä rä te andå a Njabine å ngä mona å guo maigwo handå å guo moke makorwo me innocent ona å yå å ngä tå kwä raga atä mahatha nä merä rä mahatha make rä 3 so icio nä ciana 6 ici ingä 2 rä icio cia independent å menya nä mahatha 3 aya Njabine gå tikoragwo atä maå ndå maingä atä tinde atä gå tithakanagä rä ro Njabine ndå ngiuga atä kai nake ena ciana nyingä aniko yakwa kä rä na ciana 14 ai anko Njabine eni nä 14 wakorwo å rä a må kå rå nä ahikanä tie no rä nä ahikanä tie no mamu ao ena kana kanini å rä a må kå rå akeheo kana rä nake nyine hakuhä abondo nyanda cine ti nyandarwa Njabine nä we tå renda tutu 989 kä tå inga gä thaa gä kä na inyuä å må thä twä Njabine kå gå tirä itherå wa karä ndä atä mauga marä a toro thaa ici magä tå thikä rä bata nä rendio tondå må thä araigua mama nä arokä ra akamwä ra nä gå kå rä mä ka thaa ici gå tarakä rä menyekana nä ndeteti å ä o nä ngari ya matuinä nahanå ngä nä thitĩti tũkĩnjikie guoko mũhuko menyekana nä ndeteti tondũ ndaigua kũrĩhĩrio thĩ ndingĩakura ndingĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ hanene arengere ofia ya kwehingũrĩtwo thitĩnji biti macungwa marigu na ndimũ ũrorokana woya mangotore ũhũthĩre tigiti wa maturi wĩna kwehingũrĩtwo thitĩnji biti macungwa marigu na ndimũ ũrorokana woya mangotore ũhũthĩre tigiti wa maturi ũyũ mwĩtĩo na gĩcambio Johithigana wishino dharia Nokwerea hingore ne shaitani Etumetenge maleti Nini ni unetefia Ya matu
Uye yale mwambura yuraga Nathima gasharia wakwiruma Galienge ukaende oibuite Twagutiga tuthie na Jesui Uye yale mwambura yuraga Nathima gasharia wakwiruma Galienge ukaende oibuite Twagutiga tuthie na Jesui Yuaringi yuaditenji Kugero kongo na kanaeo Shionoi makani ya sia shaitani Arole kana wale Inyore tafia Dama tine tigiti wa mudiguru Wana wa mudara wine Uhea na wani jesu Narwa mituke Hale jesu Rakameo de matala Eliome yena dhakame Murateo neofea Ugendo ruroro enda madena Nondugu tiro roi gandararuti Olia wamenya nerite tigiti Arashalionge nego maria Rugendo ruroro enda madena Nondugu tiro roi gandararuti Olia wamenya nerite tigiti Arashalionge nego maria Yorite na yotangatite Narwana yeja mudara baile Kwegatera tigiti wa igoro Na mwakinya lite jiwenia Inyurite fia Na matine tigiti wa mudiguru Wana wa mudara baile Uhea na wani jesu Narwana mitoki Hale jesu Rakameo de mataga Etagwo Stanley Njoroge kana Kamurigo Etagwo tigiti wa matuine ruru SMS cia kunyike muno muthikereria na muikari wako ndugwetagwo Jafini ameandika SMS nyingi sana na ni wageithio sana ni riri ni mheshimiwa Josiah Murigo Josiah Murigo na keraruga magiti gia Senator Kirinyaga County ageithike sana na tugeithirie riri atugeithirie Dennis Itumbi na kenwa kuba Dennis Itumbi Itumbi ni wa Kirinyaga ni wa Embu ngani wa Kirinyaga nake wasalimike sana mageithike sana manajira gwe kondo gwetagwo Kangaita Kirinyaga ati ona kuo kweheho pio Kangaita na mundu ni athiaga cenji ugithama mundu ni athiaga wathiri gwa taru ni thaici jathi Jafini ni jigwa taikikua niyo ukariwa kana kuwa survivor na ni ndathia na nduthi na vest Aneko koka ndenda kugana nduthi tarikia mohoro ri Ataira ndagĩtarĩ witũ no aratwĩra jamu ĩrĩa ĩrĩ kuo ngwĩciria nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩraura andũ hoguo reke na ndĩrerwo ũruge by the way he mũndũ wa njĩra andũ nĩ ahũtu kwanza ũguo kwĩna heho andũ mahũtĩte igwe wakaresha Salimia Kamode Mama Jessica popote alipo na my mom in law tukiwa na yeye hapa Kamode anapika leo akujie avocado etagwo Jessica Kumandax wanyaga nĩ ũkũmarugira tuirio tũngĩkĩra mwĩrĩ ũrugarĩ so nĩ mũndũ wothe wĩ heho-inĩ tondũ nĩ kũndũ kwĩna heho Limuru Kangaitheo twerwo koguo the kwina heho ũmũthĩ tũrathondeka irio cia kũingata kĩ baridi ĩno nĩ thaa thita kwa kĩrĩ kwa Inoro good afternoon mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ
mutare Inoro FM. Inoro miaraho. Thita cia miaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Munini wa mũcirithania munene bũrũri-inĩ Philomena Mbete Mwilu nĩ arutĩte mũkana kũrĩ acirithania arĩa matarĩ na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Oho igĩte nĩ maramũrĩka acirithania 10 arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma kũgonderera ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ. Orĩtie acirithania gũtũgĩria kĩhoto na waragania ũtungata-inĩ wao nĩguo gũcokia mwĩhoko wa Kenya na rũhonge rwa ũcirithania. Arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa acirithania kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Naivasha ta ũrĩa mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamwara atũmenyithia. Mĩario ya munini wa mũcirithania munene Philomena Mwilu ũrĩa warĩtie mwena wa Naivasha hĩndĩ ya kĩgomano kĩa aruti a wĩra na majaji magoti-inĩ manene, augĩte nĩ maramũrĩka majaji matanyihĩire 10 arĩa marerĩkana magondereire wĩra-inĩ wao, no thuthuria warĩka nĩ matanyĩtwo gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. There's 7 to 10 of us here who are honestly not bearing their weight. It isn't that we haven't spoken to them privately, we'll continue to do that. Some we haven't, and some we have written letters which I think I ignored. But whether or not we write to you or we talk to you, did you see me anywhere near you as you were taking your oath of office? Jay, we hear you are in charge of performance. These judges are just not working. Some of you PJs, you know yourselves, because you have called me and you have said, can you remove this judge from here? Then take them where? Home, I think, not to another station. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu, mũcirithania Eric Ogola nĩ orĩtie acirithania kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũng'ethanĩra na macira megemaine na mbara na ngucanio cia kĩmĩciĩ, macira marĩa arauga nĩ mongererekete na gĩkĩro kĩnene. Cases involving gender-based violence, child neglect, custody battles, and inheritance disputes are among the most emotionally charged matters that come before us on a daily basis. As leaders within the High Court, we must therefore be deliberate in how we respond. We must strengthen victim-centered approaches within our court processes, ensure the timely and efficient resolution of cases involving vulnerable persons, and responsive to all who seek justice. Nake president wa rũhonge rwa kũrũĩrĩra ihoto cia ciana na atumia rwa FIDA Christine Kung'u augĩte macira megemaine na mbara cia kĩmũciĩ nĩ mongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ, rĩu akĩũria rũhonge rwa ũcirithania gũteithanĩrĩria kũng'ethanĩra na macira maya. Women and girls in Kenya continue facing barriers to access to justice in terms of accessing courts, including issues of costs, the distance, and even the stigma for gender-based violence victims and survivors. Number 2, the delays in the resolution of cases. Number 3, the challenges in enforcing court orders. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Tũingĩre Kiambu kũrĩa mũingĩ wa matũũra ma Ũthĩro gĩcagi Shauri Yako na Gĩtirĩ Kang'ong'i kũrĩa Kikuyu nĩ magĩthĩtio thayũ nĩ ũthũkangu wa barabara cia matũũra macio. O ningĩ no marenda barabara icio ithondekerwo mene marekeria kana merekeirie makaya mao kũrĩ thirikari ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti makiuga nĩ anogu nĩ gũikanĩrio nĩ atongoria ao. Charles Gĩkũnga wa Kariũki nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Ũthĩro Gĩkũyũ. Aikari a matũũra ma Kang'ong'i, Gĩtirĩ na Shauri Yako Ũthĩro nĩ mahoete gũthondekerwo mĩtaro ya gũte maĩ ma mbura nĩguo kwaura matige kwarahĩrĩrwo na barabara ciao gũthũkio nĩ maĩ marĩa maratherera. Barabara ici tondũ ciarĩ kuo no tũhoe ihoya barabara ici tũthondekerwo nĩ thirikari. Ta rĩu nĩ maroka gũthondeka barabara ĩrĩa ya First Mill na gũkũ itũũra rĩrĩ tũrĩ Ũthĩro tũtirĩ na barabara tũngĩtĩĩra, na ĩno nĩyo main nĩyo yũkĩte kwa chief wa civil witũ nĩ haha onake ndarĩ na barabara. Marakaya nĩ njĩra cia kũingĩra matũũra mao gũthũkio na kwenjeka kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura. Nĩ ĩgĩkĩra mĩtaro mĩnene mũno, nĩ ĩgĩtiga mahiga mang'ethetie igũrũ, nĩ ĩgĩũka na ngomongo, koguo ngari itingĩhota ona kwa gũikũrũka kana kwambata. Kwa sababu sisi wote tunatoaga kodi. Hatutaki kusikia hii barabara ni ya MCA, hii barabara ni ya governor,
ama ni ya Ruto, sisi tunasema barabara itengenezwe. Vale thondekwo na maĩ monerio gwa gũthiĩ. Gũkĩrĩ ũguo marenda maĩ ma mbura kuonererio njĩra nĩguo matige kwaraha mĩgũnda-inĩ yao na barabara iria ciathũkirio kumana na gũtherera kwa maĩ maya ithondekwo. Thondekwo mwena ũmwe wega nĩguo barabara ĩno yathondekwo na twehererio mĩtĩ ĩno kwario ũrĩa ĩngĩcehwo nĩguo andũ mahotege kuona kwĩ ũtuku andũ makahota kuona bara. Takataka sewage nĩ ciahingũrĩrwo witũ tũtiũkũra cihingũragĩrwo nĩũkaga na takataka nginya sewage twĩna atumia itũ akũrũ. Hĩndĩ ya mbura ĩno yoira rĩ maĩ ma mothe mokaga gwakwa tondũ mũtaro watemirwo nĩ thirikari magĩthondeka bara ĩno o tende mũno kĩambĩrĩria magĩcokia bara ya thirikari magĩũka magĩtũmĩtigia hara kona maĩ mothe makĩrorio na gwakwa. Rĩu mbura cioira ciothe ciũkaga gwakwa mũgũnda ikaiyũra kũu ihinda rĩrĩ bara okire baratonja nginya nyũmba tĩri nyũmba ĩkinyĩtwo hakuhĩ gatagata. Aikari aya maumĩrĩte kũheana mendekithia mao makiuga marenda itũra rĩao rĩhuanane na matũra mangĩ ũthĩro marĩa makĩtwo barabara na gwĩkĩrwo matawa ma kũmũrĩka ũtukũ. Sisi tunadai rodi mazee, hata hapa hivi wako za Nyongolo zimekuwa hai kwa sababu msee akikuja usiku hapa hivi barabara ni mbovu, so tunadai tutengenezee venye wana develop place ingine kuweka lami huko hivyo na kuwekea cabros kwanza. Wakuzua tufanyie hivyo huku hivi tunaumia. Handũ-inĩ ha Inora FM kuma ũthĩro kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega. Rĩu nĩ wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ rĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere ta maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici citũraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonatu Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, Tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Siligatia ukiendeawa.
shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo tũkoria atĩrĩrĩ tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Muikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende mwoke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Ũkonyitanĩra na andĩkĩtwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Yes. Thaa thita dakika 14 twina SMS nyingi muno kuria kwa 22989 na kenda gitari witwe haha na ni njue ni etereirwo muno tuleteni DJ Afro as one of your guests hapa Timboroa. Kuna kuanga na baridi sana, kungekuwa na uwezekano watu wanaweza pata watoto mbaya kama ode mwena wa Karede during Easter holiday tugathie Safari Park. Nejui. Na kamonda usipike machakura leo eta kwa Dennis Maina kuma Kagaita Kirinyaga County. Naigua andu akaigaita mego huko. Definitely kwega tondu athuri magandaga. Maheni. Uongo. Watanejiko. Ndehubagira mirengetie tano na heho ndethiraga. Ndethiraga. Ona Kagaita by the way marauga ona kou heho ni piu. Rufa za kuma all Karawa asante sana. Wambo kuma Nyahururu arauga metereire ndagitari wa Karede. It is true totire ng'aragu Nyandarua etagwo Karori Kairo Free kwa Ngegi Foimania me mutambo-ini Mwai wa Destiny Dry Cleaners za Kagumu asante sana na niko kwenye ndoa 3 years na sasa niko na nursery wewe aina nadhari nyima siana tirataro tiraunda gototara nadhari kuria ndungitherera ino gototararia ciana horo ciana kaingiha hena andu maraigua tukiaria uguo makaigua ruo nyodo wa kindu gitagwo infertility ndagitari ha iyo nio dereti toko nayo na ndagitari witu thini wa studio twina Karo Mwangi na karamu gaku karatathi gaku nicio urabatara kioria giaku muthikiriria utwikiria gwa 22989 na tondu thaa thita ina ndagika 15 thaa thita kihanda na cigana na 45 cio ndagika 30 cia ndagitari gukorwo agitaria maundu maria mothe atubangiire no kioria giaku 22989 itari ambia tugeithie atwira jamu iria ina Nairobi. Karibia Mike mami. Sasa poa sana. Kwana atia? Mutire na uru. Better late than never. Iyo nayo ni home gwikarire uguo. Ni kurirwo ndaurirwo Saturday. Oi. Eburena ya Nairobi. Ndigwire kamonde akimiaririria. Niyo ejekete uguo. But we are good to be happy to see you. Thank you. Karibu muthikiri tunagwetereire muno. Ena ntoke mwirite ni uria rera rihana. Na tone wakinya ari. Twina ndagika ta 30 uguo. So nda tuthie direct no geithie muthikiria witu. Nigua kimenye witagwo atia na menye ndu mararia nake hau hange tuingire cukuru tuthome na ndagika icio 30. Okay, thank you. Ndakugeithia muthikiriria wa Inoro FM kwa maritwa kwa aria maranjigua ria mbere ni ndagitari Karo wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health. Na Bloom of Health to shugurikagira mirimu ya aina yothe, mirimu ire yothe koragwo ikigia andu tukoragwo tukirigita no ni twendaga kindu kia mbere ukerehe nigetha tugatwika aguguthima na guguthikiriria nigetha tukamenya tukwambia ha. Yeah.
umuthi turathomera kidagitari witu umuthi tukwari uhoro wa infertility niguo kwaga ciana na tukiuga uhoro wa kwaga ciana kwi maundu meri andu magirirwo ni kumenya gwi kindu twitaga infertility ria tugaga ni secondary infertility na primary infertility. Secondary ni riku dagitari? Secondary infertility ni tanie ndina twana twakwa no ni ndirenda kuongerera kangi no ngakorwo na ihinda iritu muno ria gukorwo ngi conceive. Iyo niyo twitaga secondary infertility hari athuri kana atumia. Muthuri no akorwo ringi ari na kana kana he handu akigite kana atanahikania no rire ingira thiini wa kihiko mageri gwetha kana no rie nake magatwika ni maraga mwana. Iyo niyo twitaga secondary infertility na hingora wathi mwakorwo nwe wina thina na wina mwana kana wari na ciana kana wanage ihurika uma ukerwo nwe wina thina hau niho tugaga riu we wina thina wa secondary infertility. Na yo primary ni? Primary infertility ni mundu wothe utari wa experience kugia mwana kana ukagia ndeka uma kana we muthuri ugakorwo na kana handu na ni ukoretwo ugetha mwana ugathi ugekwo ithimi ukerwo nwe wina thina. Iyo niyo twitaga primary infertility. So primary dari agia mwana? Primary dari agia mwana ona ndoi kugia mwana niki kana kugia nda niki. Iyo niyo primary. Wegani ati no condition is permanent. Na nä njå rä ngä tå kä rä kä rä ria gä thainä gä kä gä athirä ka hena andå erä atatå tå gotwarä ria na makorwo magä kinya må ico-inä wa thä na å cio tå reta either primary kana secondary infertility. Na nä å ndå å kaga na nginya stigma. A lot of stigma kuma kuri society ringi ni kuhika wathie kuhika aria wakora kou nao makwira we wokire guku agadwikaga na ni joint uko twi sensitive tukidili na andu aya niguo mundu akaigwe ta akunywa handu fatane tuone kihonia. Ona uria njugaga kindu kia mbere mungihikania tuheaga andu 6 to 12 months cia gukorwo mugietha mwana. Ucio ni mwaka umwe riria muona gutironi undu na gutire protection murahuthira ni wega mukoya ikinya muri inyueri tondu njuga mwana ti wa muthuri na ti wa mutumia. Mwana no wanyu inyueri mukoya ikinya mugathi mukarorwo inyueri nigetha haria thina kuoneka uri kuoneka na thina mukanyita naguo kwa gathondekwo na gukagirira tondu ihonia cieho na andu ni maretwo mami na magetwo baba ni undu wa kunyitanira na kuyitikira. So he kindu tugaga mutumia angihika kwage mwana mundu wonagwo muno ni mutumia. Very true. Na umane ate ni ukoraga nginya ni uracamania ringi na patient agakwira ni ndatuire njiragwo ni nde mutumia niwe wina thina no ndirokire kumenya ni ndina thina riu koguo ni wega andu matanambi guikaniria miario mukamba kunyitana mugathi mukarorwo mukamenya no wina thina na nigetha thondekwo. Tukingira horo wa infertility mwena wa atumia atumia ni magiagwo muno ni kindu twitaga PCOS. Iyo ni etagwo polycystic ovary syndrome. Ni hormone eho egiaga atumia muno tumitaga andu ingi mamitaga PCOS. Ungikorwo wina thina uyu wa PCOS ni ugukorwo ukigia na fluid thiini wa ovary ciaku na kuo ovary ni no wagemenya ni kuo matumbi makoragwo magi produce kuma. So kungigia na fluid ni gukwaga itumbi ona rimwe rikumachua ni gukwaga nginya ovulation ugakoraga period ciaku ni iroka no ndura ovulate kana korwo ni ura ovulate gutiri itumbi ririso. Riu twi haha causes kana niki gicungagirira. Riu iyo niyo tugaga niyo PCOS. Andu ingine majority kiuria mukiu muno PCOS niki no ngimenya ate wina PCOS utangithio thimwo kana ukorwo ringi ni ukoretwo gietha mwana ihinda iraihu ukaga ni hinya umenye tondu science nyingi cia mundu wina PCOS ni ta ahiki aria wengi wikoraga ni uragia njuire muno guku moko kana maguru kana ugakoraga ni uracenjia nginya ugakoraga nginya uthio waku ni urauma tuteru na nduramenya ringi ukeragwo ni mundu haia kawina nderu na ndui. Acio ni aria ingi makoragwo ni tondu hingo wina PCOS ukoragwo ugiproduce hormone nyingi ya rume etagwo androgen hormone. Na hingo ora produce hormone ino ni gukorwo na urito waku gukorwo ki ovulate tondu hormone iria nyingi irauma thiini waku ni ya mwena wa mundu rume.
so hau nĩ hakoragwo hena ũritũ mũingĩ mũno mũtumia gũkorwo nginya ena mathĩna ta ma irregular period ũgakoraga rĩngĩ nginya period yake nĩ yambirie kũrũga ndĩrokire mweri ũyũ ĩrarũga ũcio ĩroka ũcio ũngĩ ĩroka rĩngĩ mwaka maita matatũ kana mana of which ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka ũguo na hau nĩho ũkoraga andũ aingĩ makĩingĩra thĩinĩ wa arĩ menopause ũngĩaga gũcugurĩkĩrwo narua na nĩ manageable na bado nĩ genetic nĩ genetic ũhoro wa PCOS so rĩrĩa woka twagũthima twakora wĩnayo nĩ tũgũtaragĩria dipa na tũkaenda ũkorwo ũkĩmenya PCOS nĩkĩ na ũrĩa ũngĩmanage na ũrĩa ũngĩgĩa mwana kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ hormones ici ingĩ njugaga atumia twĩ hormone nyingĩ mũno no tarĩu ũngĩtũra ũthiaga over the counter ũkagũraga tũtawa atĩ nĩ twa hormone imbalance no ũtũre ũthungũkaga mĩaka nenda mĩaka rudi ũtarĩ wagĩa mwana tondũ kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kuoya ikinya ũkĩothimwo ũmenyeke nĩ hormone irĩkũ ici citarĩ balance nĩgetha ũthondekwo kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ ovarians fibroids nĩ itũmaga atumia aingĩ mage ciana angĩkorwo haswa nĩ cinenehete kwanza iria cia harĩa uterus nĩ he iria cimeraga nja wa uterus na he iria imeraga harĩa uterus-inĩ rĩu ici cia uterus-inĩ no citũme wage mwana na njĩra ĩmwe one cingĩneneha mũno makĩria nĩ hihinyaga your fallopian tube na cika block ũgakora mũtumia ũcio nĩ ablokire tube kĩndũ kĩngĩ no ũgĩe nda wĩna fibroid kwa bahati njega no ndĩgũthiĩ handũ haraihu ĩtaumĩte atumia aingĩ nĩ ciumaga no ingĩkorwo rĩngĩ nĩ iria cia harĩa nja ya wall icio wĩna bahati no ũgĩe mwana na mwana ũcio survive no ũndũ ũrĩa wĩho atĩ andũ aingĩ arĩa magĩaga mahu na fibroid na ciga survive andũ aingĩ nĩ arĩa mathiaga kũgĩa ciana na CS tondũ growth yo no irathi no na hingo ĩrĩa mũndũ agĩa ihu rĩ thakame ĩikũrũkaga mũno mwena ũcio nĩ ũndũ wa mwana nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga placenta rĩu koguo fibroid ile no irathi kĩnenehaga tondũ thakame nĩ nyingĩ mwena ũrĩa ũrugarĩ nĩ mũingĩ mwena ũrĩa na nĩkĩo twa advice-aga andũ ona rĩrĩa ũretha mwana geria work on your weight tondũ rĩrĩa wĩna weight nene nĩ ũgũkora wĩna mathĩna nginya maya ma infertility tondũ nĩ ũgũkora hormones ciaku nyingĩ cira produce matumbĩ maingĩ matarĩ kĩndũ na rĩrĩa wa produce matumbĩ maingĩ matarĩ kĩndũ hingo ya ovulation tugaga o hingo ciothe mũtumia agĩa kahinda ka mweri no nginya harekererio itumbĩ na itumbĩ rĩrĩ rĩrarekererio no nginya rĩrekererio rĩna quality ĩrĩa yagĩrĩire koguo rĩngĩrekererio rĩna quality thĩ mũtumia ũcio no age kuoha nda na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ age ya kuma 35 and above nĩ tũndirĩaga mũno kũgĩa ciana tondũ the more ũraage wĩ mũtumia the more matumbĩ maku quality yamo ĩracoka thĩ rĩu nĩ ũkoraga andũ aingĩ age ũyũ magĩũka kũnyua ndawa cia gũtũma matumbĩ mao magĩe na ũrugarĩ makĩria nĩgetha ahote ku-ovulate ũrĩa kwagĩrĩire o henda no nĩ ũkoraga hena koritũ keho hena kaũndũ wa gwetaga fibroid ndagĩtarĩ na no nyende rĩrĩa ũgoka rĩngĩ rĩ tũgata ku fibroids ĩta thĩna waguo wĩrũgamĩtie tondũ nĩ njiguĩte atumia aingĩ mũno makĩaria ũhoro wa fibroids ndĩrathĩnjirwo ndĩraiguaga nĩguo tũmenye ũrĩa tũngĩeherera thĩna ũcio wa fibroids harĩ atumia kaimana nĩtiguo tũthiĩ na mbere na infertility na kĩrĩa na bado ũmenye wĩna fibroid wĩna tũmathĩna tũingĩ ũngĩkorwo ũgĩcemania natuo so nĩ sawa nĩ tũkarĩrĩria topic ĩyo hingo ĩyo ingĩ ĩrũgamĩtie wika nĩgetha twerewe tondũ kũrĩ ona mathĩnjagwo na igacoka ũgathĩnjwo na waikaikara cigacoka wĩiguaga rĩngĩ makwĩra once waruta fibroid geria narua ũgĩenda no nĩ ũriganĩirwo atĩ kũgĩa nda ti kwenda gwakwa nĩ Ngai ũrĩa kuga angĩkorwo Ngai ndabangĩte ngũmĩgĩa hingo ndaruta fibroid ndingĩmĩgĩa koguo no njikare rĩngĩ cimere no tũgakĩmatarĩria hingo ĩyo so kĩndũ kĩngĩ kĩgiaga atumia nĩ ũhoro wĩgiĩ blockage ya fallopian tube apart from kũblokwo nĩ fibroids tubes cia atumia nĩ ibrokaga nĩ ũndũ wa mathĩna ma infection mutumia angĩkorwo nĩ agiagwo nĩ infection haswa ĩno twĩtaga PID ĩrĩa twĩtaga tugaga nĩ pelvic inflammatory disease discharge ĩrĩa ũdischarge wĩna infection kana ici cia kũgwatania STI chlamydia infection gonorrhea discharge yo nĩ thiaga ka block your fallopian tube
so atumia aingĩ arĩa manakorwo na mathĩna ma infection nĩ ũthiaga gũthimwo ũgakorwo ũgĩkwo ithimi cia tube ũgakorwo tubes ciaku nĩ ciahingarire rĩu ũkageria nginya kwĩyũria ciahingarithirio nĩkĩ no ũngĩaria na ndagĩtarĩ wega nĩ egũgũbabanũĩra na kũria wanakorwo ũkĩgio nĩ infection na nĩ infection ĩrĩkũ tondũ ta rĩu UTI ndĩngĩ block tubes UTI ndĩrĩ discharge yumaga so ũtirĩ handũ tube cingĩ block rĩu hingo mwaranĩri na ndagĩtarĩ nĩ ekũhota gũkwĩra tube ciaku cia block hana kana ciambirie mathĩna hana tondũ njuga tube ĩtana block no nginya yambie kũroruha na yambĩrĩri kũroruha ũngĩũka wĩkwo HSG tube yaku ĩkuoneka ti hingaru ĩrĩ o sawa no ũma nĩ atĩ nĩ ĩroruhĩte no itumbĩ rĩtingĩhetũka rĩu yahingara nĩ yahingara nĩ kũrĩ nacio nĩ ithondekagwo na mũndũ agakorwo e sawa bora nĩ ũke na ũthimwo woneke ĩburokeire ha na ĩburokete na ta point cigana nĩgetha rĩu ũhote kũgaidwo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩndũ kĩngĩ nakĩo gĩtũmaga atumia aingĩ mage ciana o toguo ndauga nĩ ũhoro wĩgiĩ infection icio cia kũgwatania tondũ ta rĩu mũtumia no agĩe nda wĩna infection no ũkore nĩ ĩrauma nĩ tondũ infection ĩrĩa no korwo nĩ ya weakenire kĩrĩa your womb rĩu ndayambia kũgaini ũritũ ũgakora ndere nĩ ĩrauma Uthikeria kĩũria gĩaku no ũturie kũrĩa kwa 22989 so ũhoro ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ period andũ aingĩ nĩ iguaga akĩhũrĩra thimũ akanjĩra nĩ period yakwa yũkaga wega piũ na ndĩrũgaga no ndageria nginya gũtara thikũ ciakwa atĩ nĩguo ũmenye harĩa ndikoraga nginyĩtia nda no hena atumia arĩa monaga period 21 days after 21 days after 28 days after 35 days magĩrĩirwo kũmenya atĩ ovulation ya mũndũ wa 21 na wa 28 na wa 35 itiũkanagĩra handũ hamwe koguo hau no nginya wikario thĩ kana ũhũrĩre ndagĩtarĩ agũtarĩrie ũrĩa ũngĩtarĩra period yaku ovulation days ciaku kũringana na sako yaku na kĩndũ kĩngĩ period no ĩkorwo ĩgĩũka wega biũ no ta ũrĩa njugire harĩa mbere matumbĩ maku no nginya makorwo mena ina good quality nĩgetha ũhote gũconceive so kũgĩa na period o mweri o mweri ti issue nĩ matumbĩ maku rĩ mahana atĩa quality yamo rĩ ihana atĩa yes this is for both men and women right no that's for women okay rĩu athuri nĩo ndĩrenda kwarĩria rĩu thaa ici makĩrĩ na mbegũ ti matumbĩ athuri matikoo matumbĩ nĩ makona mbegũ makona spams rĩu hatũraria ũhoro wa itumbĩ sawa kama ũnakira ndagĩka ndagĩtarĩ ndagĩka ciake okay twathie kwĩ men tukwarĩria men twanathiĩ he men rĩ issue ya abortion no icũngĩrĩre infertility in future yes tondũ nĩ njamanagia na andũ aingĩ mũno agakwĩra niĩ ũrĩa ndanaruta ndanekwo no rĩu ngeretie gwetha nĩ njagĩte tondũ kĩndũ kĩa mbere ũthiaga ta rĩu hena ũngĩ wanjĩraga nĩ ũrĩa ndaheirwo tũtawa twa mbere ndũire njigĩte kanyamũ kau rĩu ndĩrekoraga ndĩna rĩo ngateng'era ngagũra ngamũria ũragũraga atĩa na ndawa icio na itiendagio ũguo agakwĩra aca niĩ nĩ njũĩ ũrĩa njĩka ndawa cia kwabot rĩu mũndũ ta ũcio akoraga nĩ ethũkirie tondũ nginya areka ũrĩa rĩngĩ gũtagĩrĩire nĩ arutire mũno uterus nĩ hũthire nĩ athũkanirie hormones na nĩ mwana mũnini ũgakora rĩu mũndũ ũcio akiuga nĩ gũka kwenda kũgĩa mwana nĩ ũrekora na mathĩna ta maya ma PCOS agakora na mathĩna ma hormonal imbalance na ũgakora mũndũ ũcio nginya nĩ araga mwana kaimana yes so nĩ ndĩma-encourageaga angĩkorwo ndwathĩirwo nĩ ndagĩtarĩ na angĩkorwo ti family ũrabanga wĩ thĩinĩ wa kĩhiko kana ũrĩa rĩu ũkorwo wĩ mũndũ mature enough tondũ kũrĩ na single ladies matarenda kũgĩa ciana no mena relationship ndũgateng'ere gwĩbangĩra ũciari haswa student aya me macukuru okorwo hena cases njamanagia nacio nyingĩ nĩ cia student kwaga ciana rĩrĩa maingĩra thĩinĩ wa ihiko
ndio wathikiriria ga story ukaigwa ga story gake uria arakwira ri ni mundu gerageire tumaundu tuingi na akoretwo agika tumaundu tuingi so ni shangiraga andu ingi ni makoraga matari ciana ni undu wa gukorwo wi anangite makiria koguo kwina possibility yes thank you so tukiingira horo wigi athuri nao njugaga 70% ya atumia kwaga ciana ni athuri yes 70% ya gitumi kwaga ciana thiini wa micii ni athuri na njira ino muthuri ni agukorwo ringi ena thina tariu kuri athuri aya uiguaga kaingi ni arateta mbegu ciakwa ni ituraga ndiraiguaga stretch kuma haria njira-ini yake oro guthii testis-ini akasiumu ni athuri matithia thibitari o uguo no thikũ ici ni marathii matithia thibitari o uguo riu muthuri ucio kaigua ni arateta ngithuguma ndiraigua kwina ka champagne ndiraigua ngihia ni tumathugumo akanyua tutawa twake akahoreria thina no ndanathoneka kihumo na njugaga kuria testis-ini ni kuo gathitoka mbegu koguo ni kuo mbegu ciothe ikoragwo igistore na riria kwagia kwina gathina ogothe kana ka infection muthuri ucio aririsaga mbegu stari na quality njega mbegu stari na mitwe kana mitingoe mbegu stakinyanirwo ikiro na riria akorwo ni araririsi mbegu iria na maronana na mutumia yake atari na protection nena infection kwanza infection iho twitaga prostatitis muthuri ucio egukorwo akiririsi mbegu infected na riria onana na mutumia wake kimwiri na matirahuthira mibira kana protection yoyothe mutumia ucio kwambia kuroruha fallopian tube o uria njugire tondu mbegu iria ni ndwaru ciambia kuroruhia fallopian tube mutumia ucio eguthii uguo tube iria ibroke infertility yauma he muthuri kindu kingi kuri mekoraga mutumia ni conceive ona mbegu iria ci ndwaru no mutumia uyu agithi mweri umwe iri tatu ihurire arikauma makacoka hamakageria ringi the same makambi gwiciria yehe noga kwina maundu matarathi wega noga kwina maundu make mucikeke no thina ni ati urauma haria testis-ini cia muthuri uria tondu hau testis-ini hangikorwo hena infection o yothe haswa infection ino turithagia thuri mbegu testis iyo ni infection iria irehaga infertility muno thiini wa micii na ndirakenire muthenya ungi muno tondu athuri ingi matioyi uguo no muthuri ni okaga kwira nie tika ndiraiguire uguo ndingikamenya nie ngeretie nginya nangi atatuja maundu no mariku aragia nda cikauma akagia nda ndeciragine gwakwa riu ni kuma ndaiguo githomithio niguo ndiramenyire ni thina ngoragwo naguo koguo kaingi matiko makimenya na riria muthuri akorwo ena thina wa kuigua ni arahia ni mathugumo ni araturwo ni mbegu ni araturwo ni mugongo kana kuguru kumwe haswa mbegu ya left oya ikinya ria guthi kororwo na ruwa muno enda hospitali tondu no gakorwo ni ka bacteria na ni ka bacteria kangithondekwo na gathire no riu makiraga ugakora ka bacteria karia ni gethegeire ni goka ni gatwika prostatitis ino ka bacteria kau kaikara muno ge kuingira thiini wa urethra kabate kaingire bladder na kaingira bladder gekwambi kurehe mathina tugaga ma bladder infection ugakora muthuri ucio ni ambia kuga nginya mathugumo ni marehinga ndararuta mathugumo wega arathi guthuguma akaigwa mathugumo ni matigara iyo ni njira imwe ya athuri gukorwo magicangira infertility kindu kingi nakio ni uhoro wigie smoking athuri ingi aria masmokaga ni makoragwo risk nene muno ya gukorwo makiaga ciana ni tondu riria ora smoke ukoragwo ukiaffect nginya your reproductive system gukorwo itekwa uria kwagiriire uha smoking to thigara ni smoke oyo kina ndogo tondu ona andu aria ingi makoragwo magismoke ni makoragwo bado makiriski higo ciao muno tondu hingo ria wa smoke thakame ni kurega guflow wega kuria higo-ini na yaremwo ni guflow wega kuria higo-ini higo ethakaga na thakame guthambia gucunga gwika atia na ugukorwo kiriski nginya higo ciaku kunyitwo ni kindu twitaga kidney cancer so to smoke wenyewe turamera uhoro wakuo ni mundu emenye na amenye maundu maria mangimukora
Kindu kingi nakio ni horo wigi stress. Stress. Athuri kana ona atumia ungikorwo wina stress ni ugukora ni uradiri go conceive kana muthuri ni arakorwo na mathina maya mangitungaga ma ED tondu riria wakorwo ringi ni urona na mutumia waku na ugakorwo wina kindu twitaga premature ejaculation ukoragwo ukirelease mbegu citakinyanĩirie ikĩro na itingĩfertilize tondu itikanyanĩirie ikĩro tondu ciauma citarĩ ndĩku nĩ ta kwĩruga kana nĩ ta kwĩharĩrĩria so mathĩna mau mokaga makuanĩte ũguo riu ona athuri arĩa makoragwo na mathĩna ta mau ma ED erectile dysfunction premature ejaculation bado no mekore na thĩna wa infertility. Yes, thank you so much daktari. Yes, twina kana thaa ritamuthikĩrĩria ina ndagĩka 37 kana thaa mugwanja tigĩtie ndagĩka 23 twina ndagĩtarĩ Caroline Mwangi thĩinĩ wa studio no mũthĩ turamurika thĩna wĩtagwo infertility na nĩ both in men and women. Waigua harĩa ũrahutĩrio waigua ndũnathererwo 22989 kũ nĩkuo ũroreria kĩũria no nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ gũtũhe namba yaku. In fact no ambe ũheane namba yaku thaa ici nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ ũrenda kũguthũka handũ ndakorwo nginya ndagĩka ici ta 10 tũtigĩtie kana 5 in fact wambe ũheane namba yaku nĩguo tũke tuone kana tũcokie ciũria igĩrĩ ũguo hau hangĩ nĩ ũndũ wa next time tũthiĩ na mbere. Okay, namba itũ ya thimũ nĩ 07 05 550 561 0705 550 561. Ungimihura no yoyo ni ndagitari angi ona hena athuri mekuoeru koguo no umwerethere onake no ndagitari ni egugutariria kamwira angiumite studio. Yes, thank you so much daktari. Thank you. Mimi niko na mtoto wa 2 years na periods za haijawahi kuja kutoka nizae, shida ni gani? Akona mtoto? Sorry. Wa 2 years. Mimi niko na mtoto wa 2 years na periods haijawahi kuja kutoka nizae, shida ni gani? Kuri andu makoragwo na delay rĩrĩa magĩa ciana period ciao guikara but haifai kufikisha 2 years ni radipedi bado ambĩrĩirie kuhuthira family rĩko rĩrĩa agĩire mwana. Planning, yeah. Okay. Na pia ona lifestyle mirire na miikarire ni mataga. Yeah. Thank you so much. Doc, nisaidie, nilijifungua mtoto hii Oktoba na nilisumbuka kupata mimba. Je, saa hii naweza pata bola na sijapata menses na nilikuwa na ovarian cyst ball ikiwa ya miezi 3. Higo ciothe uteko receive kahinda gaku ka mweri ndungihota kuhanda. No nginya ukorwo ki receive period. Na ni wega ni uria kiuria kiunjuragio ni andu ingi muno. Na mamenye he handu period ikoragwo irreversible. As long as ndukinyete menopause ugiuka tene utoria njugire kwi kindu twitaga primary menopause. Ugiuka tene menopause iyo itana kinyaniria no uhote ku reverse period ya kunywa dawa na period ituike reverse na uhote guthondekwo matumbi maku magie no rugari no uhote ku conceive. No utari na period ndungihota ku conceive tondu no nginya gukorwo na ovulation. Na ovulation no nginya rikorwo iro kana itumbĩ ri mature kana ri in a good quality. Yeah. Thank you daktari. Hai, mimi mkoaje? Mimi sipati periods. Na tumejaribu kupata mtoto sipati, niko na infection yenye inatoa discharge lakini mimi nataka mtoto na niko na mtoto mmoja pekee. Tuwikati anosho. Iyo ni utugire ni uhoro wigie secondary infertility. Na ni wega tondu andu ingi ni mehura githuri muno ringi ukaigwa mundu akio ni arahikiri ndina ciana ni wewe na thina bana. Ni kuri kindu tugire gitagwo secondary infertility. Ndu ucio no nginya oke nigetha no igwa nginya na discharge. So you never know iyo discharge ni hingarithanĩtie tube kana igathũkania sako yake ya period tondu ona mutumia na thina wa infection ni akorage na period twitaga irregular kana igakorwo igiflow heavy uria gutagĩrĩire. Yeah. So ucio no ahurire ndimu direct kuria ngingora oke twaranĩrie. Wakarede joreria ndagitari thugumaga mathugumo mahana gamu na ndimwike pap smear na ndire kindu thina ni uriko ni nywite dawa muno. Haya, he age ndaugire kinyaga rucio ndiye na age iriko
kweji atumia makinyaga haswa makinyi menopause magiagwo muno ni infection na infection ino yukaga ni gukorwo mutumia uyu riria akinya miaka iyo pH yake ni thiaga thi na ni magiagwo muno ni to UTI to infection na ni ukora mutumia ucio na discharge teyo no ndimeraga reke twifundithi kunyuaga mai okorwo he ndawa ya hinya muno thiini wa miri itu ginya he higo citu na kuhura bacteria ici cia UTI ni mai tandå akä na ngobu na gå kä mende tha ici nä njå ä matiramanyua å rä a kå hehete na injinia na nyahururu na rä må ru reke tå gerie kå nyua maä kaba å kamararia no å ka make sure per day ukeyandä kä ra ona å nyuä te maä manini må no tugaga 8 glasses no kå rä makwä ra aca ndagä icio nä nyingä gå tinda ngä teng'era no make sure per day nä å ranyua maä ngirathi 5 kana 4 no ndugatukithagie utanyuite mai ya atiriri my wife akikojoa makojoa hunuka sana shida ni nini nducio no nginya arorwo tondu no akorwo ringi na fibroids ona ona kuri andu makoragwo nginya wina fibroid ni period yaku ni ranunga uru yes kana wina infection ona he mundu nguonete akiuria ha what would cause smelly periods iyo no itume na infection na fibroid na kwaga kunyua mai na angikorwo ringi under medication ringi ena dawa ranyua for a long period cia thina fulani yeah. Are there drugs that can cause infertility in women? Drugs like alcohol, cannabis, cat? Can they? Yeah. Uneke jaba. Kirigereria. Jaba. Yes, ndine ngoragwo ngia device ya tondu ni ukora atumia igere ma ringi uranywa njohi ura smoke keke ni ukoragwo na umena mathina ma gu conceive. Yes. Gukoragwo no ritu riria urageri gu conceive. Yes. Hello daktari, naitwa Mary, nilipata mtoi 2024 kaka pass, pole sana. Kutoka hapo nikaanza kutafuta mtoi, nikapata ball last year October na ikatoka, pole sana. Sasa this year nimekuwa na periods irregular, alafu kutoka last week nimekuwa nikitoa uchafu mingi ya brown na iko na bad smell. Naweza kuwa na shida gani? Usione okay. Oh yeah. Usione okay tondu mathina mau mothe no mafatanite uguo na ndaugire heigo ndari ha githomithania horo wigie syphilis ngiugo na syphilis no ukore ukigia ihu na rikauma kana kwa bahati njega kana njuru giekana na gakorwo ringi gatikinyanĩirie ikiro kana ukagia nda wewe we na wiki 10 no gethi gwikwa ultrasound haria ironeka ina wiki 3 kana 4 tondu ihu ni reingirire mwana ni ingirire no ndakora yes ima maziwa kana matiti zangu zinatoa maziwa na sina mimba wala mtoto mdogo, can this lead to infertility? Yani hizo ni mambo na hormones. Hizo ni horo na hormones no rutoria njugire no nginya uthimu umenyeke ni hormone iriku tondu hormone ire tumaga mutumia akorwo akiruta iria ni prolactin so no keturore kwena maundu maingi kana ciuria nyingi muno haha. Mimi nimebeba mimba 5, mtoto niko na mmoja, 3 wamekufia kwa tumbo, moja imetoka. Niko 8 years kwa marriage, situmiangi FP, naweza saidika aje nipate mtoto? Atasaidika. Nipigie simu akuje tuongeni then tujue the way forward. Kegore kirina kiuria giki ndagitari niguo tuhe namba yaku na kure mundu angikuona tutikuiganagia. Thank you. Tutikuiganagia. Hi Dr. Caro Mwangi, I'm John, a form 4 liver. When I was in school I was introduced to masturbation. I've been doing it since 2022 up to 2025. I have tried to leave it but it becomes more. Right now my penis has become weak and it can't rise without being stimulated by hands. I haven't seen wet dreams for a long time and also morning erection. Please daktari, help me to regain my lost energy and stop this erectile dysfunction. Please help me. Wow. Aigua kamode. Uyu ni thina ukoretwo ukigomera anake ingi muno ona athuri ingi
aria twina omishiini tondu okoro he kindu gikoragwo gikiuru ni gutwika addicted nondo masturbation ni imeathiri yani arumeiki muno ugakoraga mundu ucio ringi ni aingiririe na ni aremetwo ni gutiga na kwa bahati njega riria akahota gutiga ugakora mathina ta mau aigwa mwanake ucio akiuga agakorwo ina kindu twitaga erectile dysfunction premature ejaculation agakorwo na low libido na agakorwo kiga giake gigishirink ni tondu ni affect nerves akiaffect mikiha riu iguaga agikwira ni kiga giakwa gikoge kanini nyona tari ka mwana no thina waumire haria tondu he undu njiraga andu ni tutugwe kugungu mirimu tondu andu ingi aria ni jamaneti na wa masturbation manjiraga mini google nikaona haina madhara ngikora ngiingiria kwa ndaremirwo ni kuma guti ndina kuonia kwina madhara no riria wamitiga ni ugukora kwina madhara kana riria ukugia mundu no mia hingo riu ureka uguo ringi nduri mundu riria ukugia na mucii ni ugukora kwina mathina irarehire kindu kingi teaga ni morning erection igakuma uhoro uria biu na arume ingi aria makoragwo na thina ucio njugaga ndungiringithania mwiri witu na guoko gwaku koguo riria wathie he mutumia gugukorwo no rugari na gukorwo ni kuhuthu no gukinya kuri okore no kurikia urarikia ona gutiri ndu gukorwo weka so masturbation andu ni magerie gutiga na njuga gutiri dawa ya gutiga masturbation niwe mwenyewe make decision ya kuhota gutiga masturbation uria ungika nigetha umieherere ni dikorwo na dawa ni thondekaga effect ta icio riu igwa mwanake ucio akiuga iria riu cia kunyita riria weka uhoro ucio icio nicio thondekaga no gutiga masturbation ni psychology wetagwo gwicokeria ngatho kuya sheria mikononi ndagĩtarĩ tũhe namba yaku icio icio tingĩrĩkio mũthĩ tondũ thaa thite tigitie kana thaa mũgwanja tigitie reka 12 ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro in the next 5 minutes agũkorwo haha okay na kũrĩa tũngĩkuona na mĩthenya ĩrĩa tũngĩkuona na weterecia andũ ng'oe namba ĩyo nĩgetha ũkĩũria gĩkĩ gĩaku ũcokerio nĩ ndagĩtarĩ you can just call okay ni sawa okay ni uringira muthikiriria reke twende reke twirore reke twimenyerere reke twende mĩciĩ itu tuthie tugathondekwo twi hamwe tutige guikaniria maundu nigetha turugame uria kwagiriire so ithui ni ndorenda uga njitagwo Karo wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health na Bloom of Health tuthondeka mirimu itiganite na namba itu ya thimu ni 0705 550 561 0705 550 561 kurio ngenya na o muthenya ni haria Nairobi town OTC nyumba iyo itagwo Mathai Supermarket kungoragwo kuo kuma Monday nginya Kiumia ndaumira kanitha na ungiuka hau ni ukungora ni tukwaraniria ni tuguthima na tumenye thina waku wiha kuria kungi ungituona o muthenya ni kuria Thika town haria kiwanja-ini kinene kia matatu nyumba iyo itagwo Mangu House kutukoragwo kuo Monday nginya Saturday na muthenya wa Monday ni tuceragira ikari ana Nyuki town tugacerera ikari ana Roko na ikari ana Ivasha town naguo muthenya wa Tuesday ni tuceragira tuthia guthondeka ikari akuria Rimuru to muthi na kuria mwena wa Kitengela naguo Wednesday tugakorwo tugithondeka na kuria Nyeri town Embu town na Eldoret town muthenya wa Wednesday naguo Thursday tugathie tugathondeka ikari a Murang'a a Engineer na Kiruguya Friday tugathondeka ikari a Naikuru a Githunguri naguo Saturday tugathondeka ikari a kuria mwena wa Nyahururu mwena wa Mwea na Mombasa town na aikari a kuria gwitagwo Meru Saturday ringi tige no eroka ni mandetetie muno makanjira kari ogwitu tokaga riu ndirenda kumera Saturday no enge ni ngakorwo kwao gakorwo gwitariki 4 mweri wena so aikari a Meru inyothe mukanjeterera Meru town ni ngoka muthenya wa tariki 4 thank you yeah asante daktari dakena I had a friend who had testicle torsion and underwent corrective surgery while 29 years can he still be sexually productive yes no yes thank you niguo riu hau hangi angenda gutaririo makiria ri tukona namba mkona namba na niyo 0705 550 561 thank you karibu inoka
Thank you. Enda kwa Daktari Karo Mwangi. Thank you, always a pleasure. Kuiraga kaingĩ ũtigage mũhari akwĩra kaingĩ wĩnjagio nĩ maku. Na tondu thaa mũgwanja mũthikĩrĩrie tigĩtie ndagĩka kenda peke yake ikĩhanda thaa mũgwanja, Ng'ang'a wa Njoroge agũkorwo haha mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Right, ikihanda thaa mũgwanja nĩ ũkũigua atĩ ndirĩ mũgũnda wa mũndũ ndĩndahahama. President William Ruto kuga munini wa mũcirithania mũnene Philomena Mbete Mwiru kuga nĩ aramũrĩka acirithania arĩa maragũtĩra wĩra-inĩ wao na mũgomo wa atungati arwaru kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia gũthararia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu tũgomane thutha wa ndagĩka 8 ciũkĩte. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usort issue zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Iseneneke warikia uinuke ni wewe kuwetinda gukeria ndeto ciakwa ni aku ukeire gutukire ndeto ciakwa ni aku etagwo Seka Junior ni wa kũrĩa Gatũndũ na ena rwĩmbo rwerũ rwĩtagwo nĩ haku na rwĩmbo rũrũ tondũ mathaa nĩ matũtindĩka kidogo. Reke tũgakũnengereria wega mũthenya wa rũciũ na njĩra njega. We wandĩka SMS kũrĩ ndagĩtarĩ, asante sana. Imwe ntahota gũthoma, ingĩ tũtinahota, no ĩkorwo tũtinagũkinyĩra kĩũria gĩa kũũria ndagĩtarĩ direct nĩ ũndũ wa namba ya kũnengera na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka. Issue ya infertility rĩ is a very sensitive issue. Hena andũ thaa ici methikĩire handũ nĩ maingatirwo kũrĩa mahikĩte nĩ ũndũ wa issue ta icio. Nginya online wonaga andũ makĩrumwo. Nĩ marumagwo. Wonaga mũndũ agaikara thĩ agaikia kiugo no kona andũ moka na maingĩra mauga ndwagĩrĩirwo nĩ kũruma mũndũ na issue ta ĩyo. Wega nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ rĩu mandagĩtarĩ maroka makĩraga andũ atĩ very true. Tene tu infertility nĩ atumia, athuri makahũraga atumia makawaingata makahikĩrĩrio. Kumbe at least na turamenya ona 70% irarehwo nĩ athuri. Thank you. Ona nĩ ndungata Ngai mũtũũre wa moyo. Niĩ njĩtagwo chef. Ndĩ mũrugi njorua. Wewe wĩte bici. Niĩ njĩtagwo bici. Wĩte bici. Na profession ĩyo ya kĩrĩa ya andũ akĩrĩa andũ no marũrũngane no marũrũngane arugi no marũrũngane andũ acio wĩra macio no marũrũngane mauge mũndũ ũrathũkia profession yao ũngĩkaigĩra mbia ciaku igongona rĩrugwo nĩ Kamonde no menya mangĩrĩa menya we Ngai menya ũkarũmanagĩrĩra na kĩrĩa o harĩa mũndũ agereire o harĩa mũndũ akũgereire ũrũmanĩrĩra na kĩrĩa mama akĩte making Wewe kama hana ndugu. Mjito mwana. Kimona ndio kenda moigua. Ara da mego kete. Ndio kajira. Ndio kegacira. Ng'ombe no ng'ombe. Bwana tia baba. Mwega. Karibu sana. Ile nauru. Niko niarire kidogo. Bado asa. Gutirakanĩtie. Kwĩna ũgunyu kwĩna heho. Rĩu na kariwa no karara gatagathĩ-inĩ ka macio na gũga ikara ũguo na tũkiuga nĩ Ngai. Watika kana mũtũ ngĩrũma nako uma kũu nyuma ndiramenya nyuma gwa kũrĩa of course so I don't know kana kũrĩ na ũga ndũkũrĩa ciakwa ciaku ndikĩrĩa Bwana wakarĩte nĩ ũndũ ũngĩ no ciaku rĩ. Thank you. In fact nĩ ngũruga wiki rĩmwe ciaku ũcithambie maita merĩ matatũ na mana na ai tũgũkĩria gĩtheri wiki ng'ima we nawe no rũgio ũyũ ai wakĩhagĩra kĩingĩ gĩake
ninyo murarega kuria wiki ngima turiaga githeri ninyo murarega turuge umuthi asa rutirenda umuthi githeri ona rucio tikaya githeri kiu mukaria rucio ni undu wa hewa ino ngarugira ngina ngofu na atirenda mesaba makuria urethire andu metereire irio atia na abore turarĩa ona ndikoragwo ndĩ nja wacio abore bibika ndĩaga ndĩna githeri wiki ngima kuma last week no githeri twagĩrire wakĩhagĩraga kaingĩ gĩa kĩndũ kĩa githeri gĩa kũigana mũndũ ahagĩraga akĩmenyaga nĩ gũgũka andũ arĩkũ tarĩu nona hĩndĩ ĩyo ĩngĩkuokire nginya andũ a Citizen na tũtiamatarĩte toka ndungata ya Ngai ũtigane no Oy kacio ibete na ndũtirĩ kĩndũ ũrĩte no kũimagine taromaga theri harĩa hote gana cia bubua wega uma na itheri icio ciaku taromaga theri harĩa gatiranunga uma na itheri icio ciaku ũngĩona ũthiũ kĩrĩa ũikia mũhuko tukire ndeto ciakwa nĩ yaku nyenyenyenyenye mwaĩnĩ wake nĩ yaku yũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ yaku susu senene ndĩ ciake ngandĩronire angandĩraiguire angandĩrekire angandĩroigire tigana nacio ngano ciheane nĩwe wĩkũu wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ yaku gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ yaku nyenyenyenyenye mwaĩnĩ wake nĩ yaku nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ yaku Martini Maro Material ndũnjĩrĩre ũyũ atumagie rĩmwe niĩ ndimakaga nĩ ũrĩa andũ maroiga atangĩkorwo nĩ mami na baba njikaraga ũrĩa niĩ mwene ndĩrenda niĩ bata ngoro yakwa ndĩrakena nĩnyuĩ mwĩkũu wetinda gũkeria ndeto ciakwa nĩ yaku gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ yaku nyenyenyenyenye mwaĩnĩ wake nĩ yaku nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ yaku Maina wayangĩraine na ng'ang'a njega mũrĩ andũ a bata kũrĩ maũndũ niĩ matamakagia njagage toro atĩ nĩ tondũ waku koto ĩkoragwo nĩ ndonikĩra na ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi Notana Inoro FM njĩtĩkĩria ngũnyitia ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa